Kĩeha kĩrĩa gĩkirĩte mũgũnda-inĩ wa thikimu ya Kĩrĩmambogo, Thĩka, kaunti-inĩ ya Kiambu. Tũtigũgĩkua, ndagũthaitha Uhuru, ndagũthaitha mũno, tafadhali wũke. Gĩcorete thiũ-inĩ cia mathikuo taya arĩa marorete kwamũrithio nĩ andũ arĩa marikĩte tĩri-inĩ ũrĩa matũire maikarĩire na maithe mao na kwanjĩrĩria mĩako. Na ĩndĩ mũtaratara wa ũgai wa mũgũnda ũyũ ũrĩa warutirwo nĩ President Uhuru Kenyatta nĩ ta wakungĩirio wara. Tũikaraga maica mathũku mũno na gũikara tũkĩhahũkaga tondũ ndũrĩ rĩo ũtangĩkorwo wĩ nyũmba mũndũ ta niĩ rĩu tondũ gũgũtuĩkaga nĩ mũcari wa hapa na nĩ nginya anginyĩre harĩa ndĩ njehere akorwo nawe araikarĩra gĩtĩ. Itonga iria ciĩna nda nĩcio iratũtunya mĩgũnda na tondũ niĩ ndirĩ kĩndũ rĩ, ndũgũkĩona nĩkĩo ndĩratunywo. Ndĩ mũtũri wa gũkũ kuma hĩndĩ ya emergency ndĩ gũkũ hamwe na aciari arĩa manjiarĩte na magĩkua magĩthira na niĩ ngĩtigwo ndĩ ũyũ ngĩtigwo ndĩ na mũrũ wa maitũ tũrĩ erĩ tu arĩa twatigirwo kũndũ gũkũ. Mũthũngũ athiĩ maitũ nĩ matigirwo mĩgũnda ĩno magaĩrwo mena aciari angĩ tũrĩ nao handũ haha. Na thutha wa ũndũ ũcio rĩrĩa gwatuĩkire andũ tũgaĩrwo tũheo taitũ cia kũndũ gũkũ, ti ithuĩ tũraheo. Arĩa maroka nĩ andũ tũtoĩ nginya maumĩte nakũ, mambire kũnjinĩra mũciĩ wakwa haha nĩgetha manguoyohie. Mũgũnda ũyũ wa ĩka itanyihĩire 25,000 gũtuĩkaga nĩ ũikaro wa mathikuota matanyihĩire 3,800 arĩa marauga nĩ kwarĩ na mũbango wa kũũgaya, no ĩndĩ andũ arĩa magunĩkire marĩ arata a hakuhĩ a atongoria a ũteti no mathikuota magĩikio nja. Niĩ nĩ niĩ ndarĩ ũmwe wa kũneo taitũ ĩyo nĩ Uhuru. Moko makwa ũguo ngĩnyita ũguo na tũkĩgeithania nake akĩmĩnengere no niĩ nĩyo njikarĩire ũguo karatathi-inĩ kau. Niĩ ndikarĩire mũgũnda, njikarĩire karatathi-inĩ karĩa ndaneirwo. Nĩ kũndũ faces different. Kwĩ faces ciageretio nĩ kũnyakuo nĩ andũ arĩa marĩ na tũturwa hingo ĩyo ya mĩaka ĩyo tũrauga. Kũndũ gũkũ aciari aitũ makuire metereire na nginya ndagĩka ĩno ithuĩ tũtigĩtwo twĩ ta ciana ciao no twetereire. Na handũ ha tũheo kana aciari aitũ magĩtue ĩtuĩke yao, nĩ andũ angĩ moka kũheo kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Irema ciatharĩkĩra na wagagu wa kũhamũrithio nĩ andũ matoĩ kĩhumo kĩao imerekeire gũkaĩra President Uhuru Kenyatta ũrĩa maugĩte ambĩte kũheana taitũ ithatũ iria ciagayanĩtie mũgũnda ũyũ na icigo ĩndĩ ciacokire gũteanĩrio. No ũndũ wa magegania kũrerĩkana kũrĩ na andũ arĩa mahũndũkĩte na taitũ ingĩ cia mũgũnda ũyũ na makanjĩrĩria kwĩgwatĩra. Ndagũthaitha Uhuru e harĩa arĩ ndakeherere ma, ndamũthaitha acoke mũciĩ kwao atarĩ atarĩ aroka gũtwamũra mbara ĩno twĩ nayo tondũ nĩ tũgũthira. Ta arĩa a cukari atumia matirĩ harĩa marĩ. Ona gũtuĩka ikinya rĩa andĩki a mohoro gũkinyĩra arĩa merĩkanĩte kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ rĩticiarĩte matunda, aikari marenda thirikari ĩyumĩrie na kwenjera kĩhumo kĩa ũhoro ũyũ na kũhithũria arĩa mangĩkorwo marikire gũkũ mũgarũ na watho. Uhuru e harĩa arĩ ndagĩtĩkĩre gũkirĩria gĩtĩ, ndamũthaitha ũguo akorwo oĩ nĩ ndamũthaitha atamenyete ũhoro wa Kĩrĩmambogo, akorwo ndegũka atũme abua ciake moke mamenye ũrĩa Kĩrĩmambogo ĩhana tondũ twĩna thĩna mũingĩ. Mahinda kwa mahinda kumana na matũkũya, aikari aya matũire matabanagia mĩrũrũngano gũkinyĩra kĩhoto gĩkĩ, no makauga o harĩa mageria kũingĩria mũtwe matanya mao makaringa ihiga. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.